Thaa icio gune thaa mwega tigarire gĩkamĩrongo ĩrĩ na ithano ũmũthĩ nĩ mweri ithano mweri wa gatandatũ na mũthenya wa gatano na tũkĩrora marĩa me Roro de na Magathiti thatũ nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard wrote at City Hall. Ngathĩti nĩ gũtarĩria ratarĩria ũbuthu ũranunga kũrĩa City Hall. Gũkũ nĩ gũkoretwo na waganu mũingĩ mũno, maũndũ megiĩ ungumania, maũndũ megiĩ ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa maũndũ mothe kuoneka matirakinyanĩra. Gũkũ nginya nĩ kũrĩa gũkoretwo na abithaa amwe mahetwo thamanji cia magoti kana ona matuĩrĩirwo nĩ magoti makoneka makĩng'athĩria na kũnyarara magoti, na mũthenya wa ira kũracoka kũgĩa na gĩcanjama kĩngĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩroiga why housing levy will last for many years. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria igoti rĩkoretwo rĩgĩkera kana kũhutia na kũrakaria a Kenya igoti rĩa manyũmba marĩa meragwo nĩ manyũmba ma raithi ma gĩthirikari. Athũkũmi aingĩ nĩ makoretwo makĩaria makoiga igoti rĩrĩ no igoti rĩmwe rĩa maingĩ marĩa makoragwo makĩmahinyĩrĩria. Ũririkane o mũthũkũmi nĩ akoragwo akĩrengwo gĩcunjĩ kĩa mũcara wake nĩgetha thirikari ĩhote gwaka manyũmba, no nĩ kũratuĩka igoti rĩrĩ rĩtireherana, nĩ rĩgũikara mĩaka mĩingĩ nĩkĩ thirikari ĩbangĩte gũthiĩ gũkomba mbeca na igoti rĩrĩ rĩa housing levy. Ũguo nĩ kuga igoti rĩrĩ ona hihi President William Ruto agĩkorwo nĩ ekuoya mũbango ũyũ wa gũkomba na igoti rĩrĩ mbeca ona kũngĩgagĩkinya atuĩke atĩ ndarĩ wathani-inĩ, na hihi ona ngĩrĩkĩte na rĩake rĩrĩ nĩ igoti rĩgũthiĩ na mbere gũkorwo rĩho, tondũ rĩakĩoerwo ngombo narĩo ĩrĩa ĩtagwo secularization, ĩyoerwo ngombo narĩo maũndũ mothe na marĩa mũng'ethanĩro makoretwo makiuga mangĩkoya wathani-inĩ makehereria a Kenya igoti rĩrĩ. President William Ruto arenda gũtigĩrĩra igoti rĩrĩ ona mũng'ethanĩro ũgĩkoya wathani matikahota kũrĩeheria. Ũcio nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Ruto's election budget. Ngathĩti na gatarĩria maũndũ megiĩ budget no gacoka kwa the reality on the ground. Ngathĩti na gatarĩria ũrĩa kana kamũrĩka mũtaratara wa ũthondeki wa budget kana mũtaratara wa budget. Ĩno nĩ budget ĩrĩa tũngĩgwa nĩ budget ya gĩthurano, ririkana tũrathi mwaka wa gĩthurano na ha president getha ehũthĩrie matanya make. Ngathĩti nĩ ratarĩria atĩ mbeca nyingĩ cikĩtio thĩinĩ wa pet project iria akoragwo ekĩrĩire mũno kana project iria president areciria no imuteithĩrĩrie agĩetha gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027. Koguo maũndũ marĩa president areciria nĩmo megũgĩkorwo makĩorororia ngoro cia Kenya, na maũndũ marĩa areciria no makorwo makĩnina kĩng'ũrĩko kĩa Kenya. Maũndũ maya nĩmo maroneka kama maraikĩrio mbeca mũno, no maũndũ macio no maragĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Maũndũ mahana toguo macio nĩmo me ngathĩti-inĩ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti nĩ roiga ũbuthu ũrĩa wĩ kũrĩa City Hall. Ũbuthu ũrĩa wĩ kũrĩa City Hall rĩu nĩ ũbuthu ũgerete ngero. Gũtiĩrĩga kũgĩa na gĩthĩna ta kĩrĩa kĩ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ kwa abithaa kaunti manyitĩtwo na mbeca ciyũire ngũnia. Maũndũ ma ungumania naguo ũkoretwo ũgĩtherema ta mwaki wa nyeki kũrĩa City Hall, na nginya order cia igoti nĩ ikinyĩte handũ ha kwaga gũteagwo. Abithaa nene a kaunti gũkĩire gũtukire no marekora maũndũ-inĩ na magekora nditi-inĩ kĩhĩri, na nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno ikoretwo ikĩũrio ciĩgiĩ ũtongoria wa Governor Johnson Sakaja. Aikari a Nairobi onao nĩ makoretwo makĩaria makoiga Nairobi nĩ yateire riri wayo. Nairobi gũkoretwo na irondo cia takataka, maũndũ mothe matironeka magĩthiĩ wega ũrĩa gũkwatiĩ gũkorwo gũikarĩte. Nairobi arĩ mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. No rĩu CEO wa mĩbango wĩtagwo Patrick Anaro nĩ anyitĩtwo oro rĩrĩ nake CEC wa kĩgĩna aratuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũnyarara igoti. Tareke ngũtarĩrie wega wone Nairobi nĩ kũbutha ĩbuthĩte na maũndũ mothe matikaire wega kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard. Nairobi nĩ yũĩkaine atĩ nĩyo ngoro ya bũrũri wa Kenya, nĩguo mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya, nĩguo ũthiũ wa bũrũri, na gũkũ nĩkuo gĩtĩ kĩa ũnene gĩgĩkoragwo kĩrĩ. No Nairobi nĩ ũririkane nĩ mũkiha wa bata mũno. Maũndũ ma kĩuchumi makoragwo makĩambĩrĩria gũkũ Nairobi, biacara nyingĩ ikoragwo gũkũ Nairobi. Koguo Nairobi guoka nĩ maũndũ ma uchumi wa bũrũri. Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno, no gũkũ no mathĩna ma ungumania marathiĩ na mbere, na ngathĩti ĩno raiga Nairobi hanĩte tarĩ gĩkorogocoro ũguo. Ũyũ ti mũciĩ ũrĩa wetagwo City in the Sun. Maũndũ nĩ macenjirie, nĩ gũkoretwo na maũthuthuria makoretwo me maingĩ, na abithaa kaunti nĩ makoretwo metĩtwo maita maingĩ nĩgetha makorwo makĩmũrĩkwo nĩ kamĩtĩ cia bunge. No ona gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ ũndũ no ũmwe mwega ũngĩrwo atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi. Ona gũtironeka kwĩna abithaa oro no ũmwe ũrageria gũthondeka Nairobi. Abithaa othe maroneka ka mokire kwĩhang'ĩra. Maũndũ ma Nairobi nĩ gũtiganĩrio matiganĩirio, na maũndũ mathiĩte na mbere na kũharagana. Maũndũ nĩ gũthũkana mathũkanĩte. Nairobi yatuĩkire capital of scandals. Gũkũ nĩ
gukoragwo na icajama na maundu mangi ma kugegania tukiuma gicajama kimwe ni buruguto nginya gicajama kiria kingi na Governor Johnson Sakaja na muru nayo wa hakuhi ni akoragwo na andu akere makoragwo mari hakuhi gukira aria angi aya ni andu makoretwo magithuthurio na andu makoretwo nginyagia mena macira igoti-ini na mbica ya Nairobi riu igagikinya handu ha guthukana kiavio no riu Chief Officer kana CEO wa Urban Planning ono wa mibango guku Nairobi etagwo Patrick Kanaro riu niwe afitha unyititwo kwa ihinda riri o wiki nyinyi kuma CC wa maundu megi kigina wetagwo Charles Kerich gutwirwo kihokia mieri 3 ni undu wa maundu kana mahitia maonyarari wa igoti hindi igi irariho Governor we mwene ni arahitagwo ni borithi na ni borithi ara mamuhithukiire kana mageretie kumuhithukira kuria City Hall ni ukuririkana ni kwari na gicanja kingi ati ni agagutia thamaji cia bunge nene ya Senate thikũ ithano hituku kambuni ingi ya mawakiri nayo ni iraikĩtie ihoya oro rĩngĩ rĩa Sakaja kũnyitwo kũratuĩkaga atĩ nĩ ũkoretwo akĩrĩra Kerich nĩgetha ndagatũmĩkĩre kĩoho maũndũ maya maũnyarari wa igoti atĩ Sakaja nĩ ũkoretwo akĩrekereria mathiĩ na mbere ũyũ Anaro nake rĩu nĩ anyitĩtwo nake anyitĩtwo nĩ gũkuruhanio na maũndũ ma ngukumio gwake mũciĩ nĩ kũrĩa mwena wa Syokimau gũkũ nĩkuo kũrahithũkĩirwo nĩ abitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio EACC na nĩkuo kũracokire kũrutwo mabeca kamĩtĩ ya EACC ĩroiga atĩ ĩrahithũkĩire nyũmba ya Anaro na maracoka kuhithukia kana maranyitukia ciringi makiria ma milioni 65 ici ni mbeca irarutitwo ire cash kwina ciuria nyingi muno kuria mbeca ici ingĩgĩkorwo ciumĩte ciringi milioni 65 ti mbeca igĩrĩ ni mbeca nyingi na kamĩtĩ ya EACC kana abitha EACC maraiga atĩ ici ni mbeca ironeka wega ni mbeca cia mahaki na mbeca cia ũici uririkane uyu Anaro ni CEO wa maundu maria marũgamĩrĩirwo kana maundu ma approvals no ũrũgamĩrĩire maundu ma mĩako na nowe ũrũgamĩrĩire mĩbango yothe ya county ya Nairobi oro rĩu ica ikuhĩ kamĩtĩ ya ihoto gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo CAJ nĩ ĩroigĩte atĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Anaro anyitwo menaru na akĩana tondũ nĩ makoretwo makĩhĩtũkia mĩako ĩtakinyanĩire na nĩkĩo maũndũ makoretwo me maingĩ ma nyũmba kũharagana na kũgwa igiako gũkũ Nairobi maya nĩ maũndũ macũngĩrĩirie hathara nene mũno gũgagĩkorwo kwĩna nguraro ona komwe andũ magagĩkorwo nĩ matete mĩoyo yao no gũkorwo mĩako ĩno ĩkoretwo ĩkĩgwa tondũ mĩako ndĩroragwo ona kana hihi mahaki magagĩkorwo nĩ magĩra mũno mahaki makaneanwo mĩako ĩtakinyanĩire ĩgetĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gwakwo na nĩkĩo ũrakora mũndũ aranyitwo gwake mũciĩ ahithũkĩrwo agakorwo na makĩria ma ciringi milioni 65 ire cash ndeto nä iroiga atä å yå Anaro aragĩikarĩte amũrĩkĩtwo wega nĩ kamĩtĩ ya EACC na mũthenya wa ira kamĩtĩ ĩno ya EACC maramũhithũkĩire oro gwake mũciĩ ndeto nĩ iroiga arahithũkĩirwo rũcinĩ rwa tene ona atambĩte gwĩteithia nyũmba yake nĩ ĩracokire kũhũrwo birigiceni ya kĩndũ mathaa merĩ na nĩrĩo mabeca maya mothe ndĩratarĩria maracokire kũhithũkio nĩ aracokire gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya headquarters cia kamĩtĩ ya EACC nĩgetha hũngwo mahũri makĩria na nĩgetha akĩhote gũtarĩria kũrĩa mbeca ici cingĩgĩkorwo ciumĩte na no arakĩenda gwagĩtarĩria gĩtũmi gĩa mbeca ta ici gũgĩkorwo ikĩigĩtwo mũciĩ mbeca kawaida cikoragwo ikĩigwo bengi Anaro ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ amũkagĩra mamirioni ma mbeca oro mũthenya na kũratuĩka atĩ mũno nĩ mahaki na mahaki maya endaga kũneo irĩ mbeca baribari no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atakĩ na mbeca baribari no akĩamũkagĩra mbeca irĩ ũtungata-inĩ wa M-Pesa gũkĩrĩ ũguo ũtonga wake nĩ wĩingĩhĩte na ikĩro cia kũgegania na kũratuĩka njĩra cia kũingĩhia ũtonga ũyũ nĩcio irariga mũndũ wothe wĩna mbeca angĩrwo atarĩrie kũrĩa mbeca arutĩte nĩ abatiĩ gũkorwo akiuga nĩ wĩra ũrĩkũ arutĩte kana nĩ kĩendetie no ũyũ ũtonga wake ũkoneka nĩ ũthiĩte na mbere na kũingĩha no gũtirĩ kĩndũ aroneka endetie warora maũndũ marĩa ekaga na mũcara wake ndangĩgĩkorwo na ũtonga ũyũ wothe na nĩkĩo gũgĩkoretwo kwĩna ciũria mbeca ici iranyitĩtwo irarĩ ciringi milioni 51 na ngiri 300 ici iranyitĩtwo irĩ mbeca cia Kenya na aracoka aranyitwo na makĩria ma ndora 113 no aranyitĩtwo na logbook cia ngari ciganona mataito didi maiganona aranyitwo na thimũ kadhaa na iPads na computer na indo ingĩ nyingĩ iria iracokire kũnyitwo Anaro kũratuĩka wĩra wothe wa hũtũkia wa mĩako arĩ CEO wa rũhonge rũrũ maũndũ maya mothe makoragwo me make no gũkũ Nairobi gũkoretwo na thĩna wa manyũmba gũgĩkorwo nĩ maragwa magĩakwo na gwacoka kũrorwo gũkoneka nyũmba ici ciahĩtũkĩtio ona ikĩaga kũrũmĩrĩrwo na maũndũ mothe ma mĩbango makoneka nĩ matiganĩirio oro rĩu ica ikuhĩ he nyũmba ĩragũire kũrĩa mwena wa South Sea hĩndĩ ĩyo nyũmba yagwa andũ erĩ nĩ makuire nyũmba ĩno yahĩtũkĩtio gũkorwo ĩgĩakwo ya ngoroba 12 no yacokire kuongererwo ngoroba ingĩ igũrũ na ĩgĩkinya handũ ha komomoka
gũcoka na andũ acio erĩ magĩkinya handũ ha gũkua. Nĩkĩo kamĩtĩ ya CAJ yoigĩte mũndũ ũyũ nĩabatiĩ gũkorwo akĩnyitwo mena andũ angĩ ana nĩ ũndũ wa waganu mũnene wa ũhĩtũkia wa manyũmba matakinyanĩire kana nyũmba ona itakinyanĩire gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gwakwo gũkũ Nairobi, no gũkorwo nyũmba ici ikoretwo igĩakwo nĩ ũndũ wa mahaki maya maneanagwo oro mũthenya. Thutha wa Narok kũnyitwo, MCA amwe ya gũkũ Nairobi nĩ meyarĩtie na makoiga Nairobi nĩ gũthira ĩrathira na nĩ maroiga ũthuthuria oro toyo ũkorwo ũkĩaramio kũrĩ abithaa arĩa angĩ tondũ maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka. Aya nĩ MCAs maroiga maũndũ nĩ moru piũ na maũndũ nĩ mathũkanu gũkũ Nairobi. Reke ndithie gĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na ndĩrenda o rĩngĩ gũkwĩra ũhoro wa bengi ya Cooperative Bank nenda. Na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua agĩtũthomera mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoya mweke ũyũ nĩgetha ngũrie ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke rĩu tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ na karibu sana. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya thaa icio ũguo ngacokereria na ngathĩti ya The Standard no itacokereria. Mathomo thĩinĩ wa mathukuru kĩhĩrĩru nĩ mathararĩtio nĩ mĩgomo na mĩaki ĩkoretwo ĩgĩakio mathukuru-inĩ. Thukuru nyingĩ nĩ ikĩhingĩtwo na imwe ikahingwo nginya gũtiramenyekana rĩrĩa igagĩcokwo ihingĩtwo indefinitely. Thukuru imwe kuratuĩka ihingĩtwo ihenya nĩ ũndũ wa gwĩthema mĩgomo kana imwe ihingĩtwo tondũ mĩgomo na ũthũkangia tayari maya nĩ maũndũ marĩkĩtie kuonekana kũrĩ mwena wa Rift Valley. Thukuru ta wa Tabach Boys, St Patrick's School 10, Nakuru Girls Senior School, Moi Forces Lanet, kũrĩa St Joseph Seminary nĩ kũrĩa Moro, Naivasha Girls na ingĩ nyingĩ hamwe na thukuru ũrĩa ũkĩrĩga kũhĩa wa Utumishi Girls. Icio nĩ imwe cia thukuru iria ithiĩte na mbere na kũhingwo. Ihingĩtwo tondũ arutwo nĩ magomete na angĩ ona magatabania ũthũkangia na magacũngĩrĩria hathara nene na kũingĩ nĩ kũratuĩka ati arutwo makoretwo magĩka maũndũ maya mothe tondũ matirenda gwĩka igeranio. Gũkũ ndagweta St Joseph's kũratuĩka dormitory nĩ gũcinwo yacinirwo mũthenya wa Jumamothi ũtukũ, no gũtiacokire kũgĩa na nguraro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũnyaka mwega atĩ mwaki nĩ wamundĩtio no arutwo matiarĩ domu hĩndĩ ĩyo gwacinagwo. Moi Forces Academy ona kuo kũratuĩka nĩ mĩaki ĩrakĩtio na nĩkĩo arutwo maracokire kũingatithio marerwo mambe mainũke. Nakuru Girls arutwo maingatĩtwo thutha wa ndeto kumbũka atĩ onao nĩ marabangĩte ũrĩa megũcina thukuru nĩ marabangĩte mĩaki. Naivasha Girls arutwo maragomire thikũ igĩrĩ kĩmũrutio na maracoka kũingatwo thikũ ya kerĩ tondũ nĩ marageretie gũcina dormitory. Tabach yahingĩtwo mbere nĩ ũndũ wa arutwo kũgoma na kũhũra indo ciothe makĩoya mahiga magĩthũkangia thukuru, na ndeto ya Tabach nayo ĩkaoneka nĩ ndeto ya mwanya tondũ gũkũ arutwo maragomaga manyitanĩire na aciari amwe na nĩ kũratuĩka maragomaga magĩũkĩrĩra principal na marokagĩrĩra principal atĩ tondũ nĩ aregete mũcoro aracũrithagio nĩ aciari wa ũrĩa thukuru ũngĩkorwo kĩiya igeranio. Aya nĩ aciari maracũra na arutwo na aciari nĩo marenda principal etĩkĩre mũbango mararĩ naguo wa ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE. Principal ararega, rĩu maracoka kũnyitanĩra na arutwo gũthũkangia. Koguo gĩkĩ no kĩũndũ na kĩmwe kĩna aciari tondũ angĩkorwo maragoma mateithĩtie ciana atĩ nĩgetha principal etĩkĩre ũrĩa magĩkorwo makĩiya kĩgeranio gĩa KCSE. Thukuru ĩtagwo Ekure nĩ mixed secondary kũrĩa mwena wa Narok nayo nĩ yahingirwo mũthenya wa kana nĩ ũndũ wa arutwo gũcina dormitory. Mũnyaka mwaki wakirio arutwo matakomete. Maranda High School nĩ hinge tondũ dormitory nĩ yacinirwo. Thukuru ũretwo Ibizo Girls nĩ hinge nĩ ũndũ wa arutwo kwĩgũrũkia gũkũ marĩa gũrũkĩtie maroiga no mũhaka macine cukuru ĩtuĩke mũhu. Na Ibizo nĩ thukuru wĩ kũrĩa mwena wa Runabi kũrĩa mwena wa Kakamega County. Thukuru ũngĩ ũretwo Igote Boys High onaguo nĩ ũhingĩtwo nĩ ũndũ wa arutwo kuoya mahiga na kuoya indo ingĩ magacoka kũhũra thukuru. Thukuru ĩtagwo Coulson Boys nĩ ũhingĩtwo. Air Forces Academy nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo. Gũkũ guothe either nĩ mĩaki ĩrakĩtio kana arutwo magathũkangia thukuru na njĩra nene mũno. Rĩu nginya Alliance High School thukuru ũkoragwo ũgĩka wega mũno igeranio-inĩ cia kĩbũrũri ona kuo nĩ gũkinyĩtwo nĩ ndaimono ĩno. Gũkũ nĩ mwaki ũrakĩtio na mwaki ũrakĩtio thito-inĩ ya thukuru kũrĩa kũigagwo ikondoro ngũrũ. Mbere ya mwaki gũkorwo gĩakio gũkũ Alliance nĩ kũrarĩ na dalili ciothe cia ũremi na kĩũndũ kĩnene kĩngĩkĩka tondũ arutwo marambĩte kwamba gũthoga thitima. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya ma mĩgomo ya thukuru. Nĩ thukuru nyingĩ mũno iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ndingĩhota gũthiĩ cio no gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩ kũndũ kũingĩ mũno maũndũ ma mĩaki na ũremi ũcio wothe ihinda-inĩ rĩu. Mũirĩtu we wahonokire mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi Girls kũrĩa mwena wa Girigiri. Ũyũ nĩ mwaki ũrĩa wacokire kũraga arutwo 16. Rĩu ona ahonokete mwaki ambĩrĩirie macakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa nyina. Ũyũ nĩ nyina wonire mũtino ateng'erete kuona mwana wake. Nyina nĩ kwĩrwo rĩtwa ũhoro wa mwaki koguo mateng'eraga thukuru. Mũtumia ũyũ etagwo Faith Kata na Kata ahũrĩirwo thimũ. Ruoro rũgĩtema yarĩ thimũ njũru ĩgiĩ mwaki thukuru-inĩ ũrĩa mwana wao athomagĩra na haha nĩho macokire kũigua atĩ ona he ciana ihĩte. Wĩ kũigua mwana waku kũrĩa athomagĩra nĩ gwakĩgĩa na mwaki
na hecia na ihite we muciari ndungiikara oroguo koguo mutumia uyu ihenya ni acokire gukiria murume wake witagwo Emmanuel Koskei makigeria kuhura thimo kuria uria gutari no gutire mundu wari na njajiganu makioya ngari ihenya marorete thukuru moimaga Naikuru marorete thukuru kuria mwana wa Gilgil no na matakinyite me hakuhi na girigiri niguo ngari yao yacokire kuguthana na rori na mutumia witagwo Faith Carter agikua hau muthuri wake nake na nguraro njuru muno cia mbaru nyonekagu na thibitari kuria rathi na mbere na gutangikirwo no riu maundu magaikorwo ni marituhite tondu uyu ni muthuri onake wina mathina mange ma mwiri ta murimu wa cukari kuria thukuru mwiritu wao etagwo Chepto we ni ahonokire mutino wa mwaki no Chepto ri wari na kieha ati mwaki ni wacina kana ari na kieha maita meri mwaki ni wacina arutwo aria mathomaga nao 16 ni makua we ni akihonoka no thutha-ini ni gwaracoka gukinyirwo ni ndumiriri akerwo aciari ake ni magia na mutino ona nyina ndari ho ni akua ithe ari thibitari na akemwihire o ni mwiritu wina ruo muno na Chepto aroiga ndangiohera arutwo aria mamundirie thukuru mwaki acio nio maratumire nyina akue ni kuratwika ona hindi iria kwari na arutwo ya mamenyekire haria maigitwo endaga kumakinyira nigetha thia mere inyue ni nyue mwatuma maito bitu akue maundu macio mothe magataririo ni ngatheti ino ya The Standard gethi na mbere na ngatheti ino na turio hau nyambe ngumenyithie mathaa nĩ thinashara na ndagĩka 54 Mathio na ngatheti ya The Standard no ririkana gukorwo ukiingira thoko-ini itu ino ni thoko ya mwanya kuria ukoragwo na kanya ga kuyamurira bei yaku we mwene kwina indo nyingi muno ngigura angĩkorwo ni wenda thimu angĩkorwo ni wenda TV uriri ite mitambo ya solar mitambo ya irrigation kwina matangi ma mai kwina ngombe cia grade kwina nduthi kwina indo nyingi muno na nigetha wingire thoko-ini ugure kiria ukwenda na ukugura na bei yaku ya gwitwira hinya *420# gicoka ngatheti-ini riu gutire nganja cieho kigo kia arwaru a Ebola kuria mwena wa Laikipia uyu ni undu mureku na tayari andu kuma Amerika gutwarithia mubango uyu na mbere kuratwika andu aya ni marikitie gukinya bururi-ini wa Kenya ni kuratwika ati ndege 20 ciina indo na ataramu ndeto ici ni cikitie kuingira kuria Laikipia airbase na ici ni ndege ikoretwo ikiingira ikiumaga na ndege ta 20 ni cionekanite ikiingira o kuma muthenya wa iyo ni cingirite kuria Laikipia airbase maundu maya ni maratwarithio na mbere no horo uyu ni urikite ndeto ici hithuranitio ni ceceni ya kimabũrũri yetagwo Reuters na aya nio maroiga ati America ni irikitie kurehe ataramu a miako makarehe ataramu a maundu megie labu makarehe ginya engineers marehete ginya andu akuria megwikorwo magitabania miako construction workers ona ni marikitie gukinya bururi-ini wa Kenya ngatheti ino rega ati ndeto ici ni irumirirwo wega kwitukira utungata wa kumurika ndege witagwo Flight Radar 24 na Reuters maroiga ati ndege cia KJS ithathatu ni cionekanite kana ni cingirite Laikipia airbase na ici ni ndege imwe nene muno matege manene maria makoragwo makihuthirwo ni jeshi ya America matege ma ukui wa mirigo ndege nene yetagwo C-130 na hari ndege yetagwo C-17 ici ni ndege cionekanite nene muno cikua mirigo ni cionekanite ikiingira kuria Laikipia base na kuratuika ni ndege ithatu ciokire thutha wa order ya igoti ino ni order ya thutha na igoti ya kugiria kihithio giki kia arwaru a Ebola koguo ndege ithatu ciokire igoti ririkitie gwathana ndomereri ya kuma White House ni yugite ati kihithio giki kia Ebola ni kia andu a America peke yake na atungati ni Americans wenyewe haha atiri andu a Kenya marokira oguo haha ni kuga ni Americans peke yao maroka kuromboirio guko bururi-ini wa Kenya na ndomereri oro teno ni arutitwo ni Marco Rubio ni secretary wa state wa kuma kuria America ngatheti ino ni roiga ati mwaka ucio ratwarithio buruguto ona igoti rithiete na mbere na kugiria maundu maya mothe ona cirondo rathikiririo no maundu maya no marathie na mbere ndeto enge ni roiga ati America hindi igoti ria rutira order America ni ambite kurugamia maundu maya mothe America kuria ni kundu gukoragwo kwina utiiku wa maundu ta maya koguo America hindi maiguire igoti ria Kenya ni ria ruta watho mambite kurugamia maundu maya mothe no ati America ni acokire kwirwo ni thirikari ya Kenya ike uria ikwenda matigatinde magitigira igoti America mambite kurugama thirikari ya Kenya niyo ya merire inyuire he indo na muthie na mbere na mwako guku ni Kenya guku tutikoragwo tugitambura magoti ti mafata koguo America ni mambite kurugama maracokire gutwarithia maundu ta maya toni marerirwo ni thirikari ya Kenya ni tuthie na mbere Aden Duale na Kenya ari kuria bunge nene ya bururi kuria roigite ati thirikari ya Kenya ndikuria rutha rwa muingi kurehe arwaru a Ebola kuma America na ati gutire mundu thirikari ikuhoya rutha na roiga mubango ucio ni uguthie na mbere andu manegene kana maikare andu marege kana maikare mubango ucio ndurarugama Duale ni roigite ati kihithio giki ni kiratwarithio na mbere na giki ni kihithio kiratwarithio na mbere ni andu a America na andu a bururi wa Kenya no Duale ni maheni araragia ndomereri ya White House ni theru na ndiri na
nganja White House maroiga giki ne kihithio kia arwaru America mibango no yothe urugamiriri uguikorwo wi wa America Americans nio maroka gutangekirwo bururi-ini wa Kenya koguo waigwa abitha agethirikari guku bururi-ini makiuga ati kana makiheana ndeto itararigana Americans ni maroiga wega makoiga ino ni ndeto yao ni arwaru maroka kurumbuirio bururi-ini wa Kenya githie ngatheti-ini ya Daily Nation na murimi ndakorwo ndakwira thiri no imwe tu na thiri ya mahiũ mena afya na mahiũ mena vaida ni Nice Choice Animal Feeds irio thondeketwo ni ataramu kuma kũrĩ mwena wa Nice Mwea aya mathondekete irio na to irio mathondekete irio cia mahiũ mĩthemba yothe irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ international quality international standards gũtigĩrĩra mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo mena umithio wathiĩ kũrĩ mwena wa Nyandarua wingĩre duka cia wendia wa mahiũ kũrĩa Naikuru Laikipia Embu Nyeri Meru Kiambu Kirinyaga koguo the wĩtie irio cia Nice Choice Animal Feeds wathiĩ supermarket no wetie mutu wa Nice Extra Premium kana mucere wa Nice Pure Pishori na ndakoda kwira ageko weekend no urenda handu ha guthie kuhuruka handu ti hangi ni haria Nice Digital City gicokereria gatheti-ini na riu ngirora gatheti ya Daily Nation ni thirikari ne hithuranĩtie mũbango wa kũhũthĩra igoti rĩa manyũmba ta koratero ya rũni rwa ciringi birioni 100 ĩno nĩ ĩrĩa ngũgĩtĩte gũ secularization gĩkĩ nĩkĩo kĩũhũro kĩrĩa kĩrabangwo ũũ nĩ kuga atĩ thirikari ĩroya makinya ma gũtigĩrĩra atĩ mũkenya gũtirĩ hĩndĩ ona ĩrĩkũ akehererio igoti rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩmũhihinya igoti rĩrĩ rĩa manyũmba kũratuĩka atĩ President William Ruto abangĩte kuoya rũni rũrũ akĩhũthĩra igoti rĩrĩ atĩ nĩgetha ake manyũmba biũ akĩenda gũgĩkorwo nĩ arenda kwĩguna maũndũ-inĩ megiĩ siasa cia mwaka wa 2027 athũkũmi marengagwo gĩkĩro kĩa 1.5% ya mũcara mũbango-inĩ ũyũ wothe nake mwandĩki agacoka akarengwo kĩgĩna oro ta gĩkĩ maũndũ maya mahithũkĩte matanya-inĩ ma mwaka ũyũ wa budget mayoka kũrekererio na kũratuĩka atĩ mwaka ũyũ waki wa manyũmba ũrabatie ũkorwo ũkĩheo ciringi birioni 223 no mũbango ũyũ ũroneka wĩkĩirwo ciringi birioni 110 na haha nĩho ndoiga hena ngombo tondũ nĩ hanoka hena ũtingiaru wa ciringi makĩria ma birioni 113 no mbeca ici nĩ igũgĩcoka kuoneka tondu ciringi birioni 100 kuratuika ni gukombwo na igoti rĩrĩ ya Kenya marihaga rĩa manyũmba rĩ nĩrĩo igoti rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩhũthĩka ta collateral kana ta security igoti rĩrĩ rĩngĩoywo ngombo ĩno nayo nĩ kuga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩehereka na igoti rĩrĩ no rĩcokire gũkinya handũ ha kweherio thirĩ ũcio wa kombo ũngĩgacoka gũtuĩka nĩ warĩhĩka mũtingĩehererio igoti rĩrĩ angĩkorwo he andũ makombanĩire mbeca na igoti rĩrĩ nĩrĩo makombanĩire narĩo rĩta security ciringi birioni 100 nĩ mbeca nyingĩ mũno wongereire nginya njoherera kwanja haha maũndũ marĩa makoragwo me thĩna nĩ maũndũ ma njoherera koguo ici nĩ mbeca igũgĩkorwo irĩ nyingĩ mũno Charles Higanwe PS wa housing nĩ aroretio ndeto ĩno nĩ ngathĩti ĩno no ndanetĩkĩra kwaria ndeto ici ciararũkwo araririe maũndũ matarataũkĩkaga wega no abitha ũngĩ wa kuma State Department for Housing aroiga atĩ nĩ maretha mbeca nĩgetha makorwo magĩaka nyũmba 250 oro mwaka atĩ itanya nĩ thirikari gũkorwo ĩgĩaka nyũmba ta icio oro mwaka nĩgetha President William Ruto agatiga nĩ aka nyũmba mirioni 1 no agacoka akoiga atĩ woi wa ngombo toguo ndatarĩria nĩ mũbango ũmwe atĩ hihi no maeko na mũbango wa kwendia nyũmba ici na mbeca iria mekwendia nyũmba makorwo magĩcicokia o maũndũ-inĩ ma mĩako no haha kwendia nyũmba nĩ hena nganja mũno tondũ nyũmba ici Akenya nĩ macing'athĩirie Akenya matikoretwo makĩgũra nyũmba ici Akenya nĩ macing'athĩirie koguo nĩkĩo kũroneka mbeca no ithire gũkombwo na igoti rĩrĩ Akenya marĩhaga rĩhũthĩrwo ta security no mũno hana aroneka thirikari ya President William Ruto renda gutigirira Akenya matikehererio magoti maya ma nyũmba ona hihi President William Ruto angĩgĩkorwo oimĩte wabici-inĩ mũng'ethanĩro nĩ ugĩte nĩ ũkĩheria igoti rĩrĩ ũngĩkoya wathani na thirikari ya Ruto ĩrenda igoti rĩrĩ rĩtikanehereke tondũ na mũng'ethanĩro ũngĩkoya thirikari igoti rĩrĩ rĩoirwo ngombo nĩ kuga mũng'ethanĩro ũgakorwo ũhatĩte na igoti matangĩhota kwehereria Akenya tondũ igoti rĩoirwo ngombo rĩtingĩhota kwehereka tayari maũndũ maya nĩ makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya President William Ruto igoti rĩtagwo Sport Arts and Social Development nĩ harĩ na fund levy ĩyo kũratuĩka rĩrĩ igoti nĩ rĩoirwo rũni narĩo nĩgetha tũkorwo tũgĩaka Talanta Stadium haha hakombirwo ciringi birioni 44.7 no haha ningĩ wacoka watara mathabu maya waki ũyũ wa Talanta Stadium warĩ na rate of return ya gĩkĩro gĩa 15% ũguo nĩ kuga ngombo ĩno maciaro mayo ĩgũgĩkorwo ĩgĩciara ciringi birioni 57 twakombete 44.7 rate of return gĩkĩro gĩa 15% gũciara oro mwaka koguo arĩa makombanĩire mbeca ici megũgĩkorwo magĩthũkũma ciringi birioni 57 nĩ kuga Talanta Stadium ĩno tũgũkorwo tũkĩrĩha makĩria ma ciringi birioni 100 igoti rĩngĩ rĩoirwo ngombo nĩ igoti rĩtagwo rĩa Tourism Fund ĩno nĩ ngombo nayo ĩrahũthĩka gwaka Bomas of Kenya na ngathĩti ĩno
Egathi na mbere na gutariria nitukoretwo tukigwa igoti ria maguta ona rio nirio irwo ngombo na rio riria ritagwo ria road levy one kuratwika ati igoti ria railway development levy no rirenda kwerwo ngombo na rio ati nigetha rerie korwe gitie na mbere na gutamburukio magoti maya mothe moirwo ngombo ngatheti ino iratariria giki ni kiundu kana ni mubango urenda guthii na mbere na gutwarithio ni President William Ruto kuoya ngombo uhuthirite magoti maria Kenya marariha koguo ono igoti riria ukariha ihinda rigoka igoti riu tayari nirio irwo ngombo na rio no igoti riria rikugutha a Kenya muno ni igoti riria nyumba tondu angikorwo igoti riria kwerwo ngombo maundu mothe ni kuga ni megwikorwo aya tukinyie hau maundu macio mothe ni marataririo ni ngatheti rucine ruru Orege muthikiriria na mwiroreri asante sana ni undu wa gututambura tukorwo twikumenyithia maria mau magatheti-ini muthenya wa umuthi na macio nimo mekwandikitwo na ndemwa nene ucio nake ni muthuri ti Gatonyo Bugwamen ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayuka muingi ni gikeno giakwa kuona ati ni ucokereirie na twi hamwe tukirorera maria marathii na mbere thiini wa bururi uyu witu asante sana kwa kodo ra subscribe leo korwo ukioya mweke uyu go subscribe ni wafata muno tondu hindi yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio na nduri hitukagwo ni undu ona uriku riu reke tugacemania muthenya wa Monday turaingira weekend-ini gwendithĩrie weekend njega ihoirwo ni gikeno o wega ma tucemanie muthenya wa rucio muthenya wa Monday kwa heri kwa sasa.